One, action. Welcome back Murori waku TV twacokereria na ndeto kondorita kuma gwa Cycad Group East Africa Limited. Aya niyo endia nguthi a migunda matigagirira ati we no hota kwigwatira na plot yaku kegwatira handu haku ugage haha ni haito na bwana Karanja twira ati hindi wagia na igai riaku eko oroce tukukombete tukumbo we had borrowed that kuma hari mandiko ati uhoro wa mundu gukorwo na igai riake ni atigagira ciana ciake igai na bwana Karanja ya ndwaria muno na uga uhoro wa taito taito ri gukorwo ndi nayo ri ingindeithia na kihi taito ri wina taito you are credit worth kanga we no ukomberwo mbeca tondu no githie bengi ri ni magoragia mundu collateral iria winayo kana niki security iria winayo tondu gutiri mundu tenda ona bengi ni endaga kumenya ati mbeca ciao ci secure manjita no wina taito ri ni ukuheo loan bengi wathie sako zini ni ukuheo loan kanga ona mundu ona your neighbor kanga murata waku ni uguthie mwere atiriri nyitaga taito gaka gakwa ugu ni ngombere ngiri cigana ona nanyita tondu ni aramenya nima mbeca ciake itikuri ni araigua secure na gutiri mundu tendete gukorwo secure nanyita nanyita au ne danyita pio ona nikiona nginya andu magithie gwika uhiki nigetha nginya ni security tondu certificate yo nayo no security taito nayo ni security yakuga mugunda ria ni waku koguo no gikomba mbeca handu ri ni ukariha tondu mena security ya mugunda waku no anyita undu uri ungi ni atiriri andu ni moke moe migunda ina taito tiga iguthie na kuku ina certificate ni ko postpone problem niguo njugaga kanga gutwara thina hari akapere anyita tondu no muri gucania no handu hena taito gutire gucanio tondu niyo document yoikaine ni Kenya government no anyita na riu ri kuria mwena wa Ruiru East twina taito tuoka mwena wa Murera twina migunda ya 900 na ina taito tuoka kundu gwitagwo Mugutha twina gated community na kuu ni 1.5 million na mundu ni arariha kahora na cina taito no anyita Kamakis twina migunda turendia milioni 4 na 200,000 tondu wi hakuhi muno na bara koguo no uke no rihe guo kuria gwitu office milioni 4 na 200,000 twaima hau ri tuthi kuria gwitagwo Makuyu ni ndario horo waku Makuyu ni twario horo waku muno twaima Makuyu ri twina kundu gwitagwo Maguguni nayo ri Maguguni Garissa Road waima haria gatuganyaga hau kianda haria junction ya guthie na kiri Mabogo teachers hau kianda twina mugunda hau mugunda munene muno na ni turagite plot cia igana wa 50 by 100 50 kwa igana na yo hau ri turendia 400 na no uri hage kahora tugathie Isinya kuria mwena wa Gitengera twina migunda ya 50 by 100 na kuku turendia kiria milioni 1 na 200,000 koguo na no uri hage kahora tuoka haha ri town-ini ya Gitengera ri twina migunda ya 1.8 milioni 1 na 200,000 koguo na no uri hage kahora ni twacoka kuria Gicua-ini kuria mwena wa Malindi Watamu roro yake iri kuma beach-ini wi hau ni urona ni kuona iria-ini na ni ukuigwa rikihuyukanirio riria migunda yo ni ya 50 by 100 githimi kia 50 by 100 ina taito ciiridi ona ungienda guka uthio geke search Kilifi taito ciekuo ukawigirire deposit ya 200,000 wigire mugunda waku nanyita no tucerere office citu cia BD House kuria mwena wa Ruiru gorofa ya kana na ni ugutukora na ni ngoragwo ku office ingo cione ona aya andui bana tunega ni kugokoragwo ku hingo ciothe ni geke ni gia gukugutha ikio ndingienda gukorora muno kabandore mwirori ni mwirori okay bana Karanja ni mwirori urakuria atiriri kuona CEO ri kambuni-ini nyingi ikoragwo ri process kana rugendo runene muno ikigatuika ni ndona director mwene kambuni kamunyitukia ni karugano kanene muno hihi Cycad ri gukuona ni karugano ndukiwa mwene gwitu ri wakinya ri akora ringi hena raini no ukunyona ana ndigikaraga ni ukunyona ina gutire macha kindu gya kuriha gutire kindu turariha onokoro by we yona hena andu mena migunda agikorwo ina mugunda kuria gwitagwo Ruiru East turehere ni tuguraga
kana wina mugunda wa murera mugunda mwega turehere tuguraga na kunyona ni ukunyona hingo ciothe anyita kondo gutira ati na rugano hatire na rugano runene angikuru ni urenda guteithio ni bengi ri ni tugugutuma bengi imwe itu area aria turutithanagia wira nao muoneka ni megukuhe roni ugiumone roni ni bengi ri twina SACCOs ingi guteithia City Homes SACCO njega muno na ni ndenda kwira mwiroreri atiriri SACCO to kugurira plot tu ni tuheanaga mbia cia gwaka na to mbeca cia gwaka nginya cia kuriha school fees na mundu ni agia na kindu gitagwo emergency loan ni tondu ringiona mundu ni akirwaraga twi muturire-ini uyu mbeca no tukuhe mbeca ringi wina mundu murwaru wi thibitari ni tuheaga mundu koguo anjiriria gu save ithu tutikira condition nyingi ta iria cikiragwo ni financial institution ni makoragwo na maundu maingi muno atugukwira hii statement cia kutijega maundu makuti mega no riu ri gwitu angikorwo mwina ni mwanyita na andu atano SACCO indeni uyu akaku guarantee no uyu ungi agaku guarantee ni ukuheo runi manyita no hote gwika uria ureka atia he andu agwita horo wa gwaka miako mwagwa kamiako ni atiriri angikorwo wina kia ni ugurite gwitu kiari ni uguka tuikare thi utwire plan iri urenda tondu ni wega muno tutigathuguthurire plan tondu hena andu nduri wona uikarite nyumba utari na drive gikena tondu plan ni mundu wa guthurire riu thu twendaga twina plan nyingi thure no twina architect witu urenda bedroom ithatu wina bedroom inya kana bedroom ithano no urenda roof ihia nona tondu nyumba ciothe reke ngwire ri na ni wega muno uri uratuona TV ni athikiriria haha ri ati nyumba ni roof anyita guku kungi andu ni makaga wega magaka uria no roof ni wethukagia nyumba riu ni wega muno mundu agathuraga roof iria raka anyita ukamenya roof ino niyo ikuhia nona ino ekundia bia ciganona tondu nyumba ni roof na finishing uria gukorwo hiana riu ri mundu agethurira kaigani nderendo ino tugakwira tugagika calculation ici nicio kuriha ithuĩ tugukuhe 70% na we ugicarie 30 kwa igana nyumba ikanjiriria gwakwo na we ukagia na handu ngita haku na ni arithia kumiona na uria rakwo akaiga he korwo ni kwenda handu hacenjie hagacenjia good ni njui ndurutaga wira wi wika murutaga wira na andu angi na hari andu makoragwo kuria wabici andu amwe njui ni ta Dani he muthuri ungi ukoragwo ku kuria hena manager witagwo Mr. Ndungu Johnny Ndungu ni muthuri mwega muno he's a former banker akoretwo akiruta na wira bengi miaka mingi na ni manager mwega muno hena mwanake wi kuo na niwe finance manager etagwo Daniel Muthama na ni mwanake mwega muno very competent na ni megukuonia tuna muthuri ungi wetagwo Michael Mwaura na kino muruti wa wira mwega muno koguo andu acio atatu ri na ni kuria ngina staff nao andu aigi ni mekumateithia agateregwete na koguo gitumi kiria giatuma ngweterere andu acio ni riri nigetha no maigue ni turatambura ira marutaga wa Cycle Group East Africa Limited tondu matangi kuhumbite riri uria winaguo ndungihota gukorwo ina confidence niguo na niwe gaturirikanie mwirori ati wona ahura thimu no agwe kunyita we no anyite acio no anyite Bwana Ndungu kana anyite mundu itagwo Daniel Muthama kana anyite mundu itagwo Michael Mwaura kana na muthuri ungi itagwo Sami anangi manyito theri mauge niwe marenda kuona auga tugutiri gwetha appointment na ndurihagia kuheana mataro namba cia thimu cia Cycle Group East Africa ni 0721863777 kana 0724265802 kana 0717964400 ni wega we murori utigiriria ati mahota kwigwatira mugunda tondu ririkana twambirie tabarira itu na kuga ati muciari uria mwega ni atigagira ciana ciake na tucukuru twake igai na hinde atugire te hinde watigira andu aku igai ri watira mundu ni agia na gitio na ciana ciaku igatura cigutiite na ikurathimite kaiga baba itu ni aturutire wira kana mami itu ni aturutire wira ni wega muno hinda riri wina rio kamweke gaka Ngai akuhete wirutanirie ni undu wa ciana ciaku nanyita tondu mundu wothe muciari wothe okiraga tene ni undu wa ciana ciake nigetha cihote gucithomithia agacitigira kindu aciha handu ha guikara
na ni wega muno kaba we yume tha ici ni undu wa ciana ciaku koguo tucerere Cycad Group East Africa Limited na ni tuguguteithia na ni tugutirithania tondu ithuothe ri turi andu amwe turaria ruga emwe na nikio ithuothe nona rekeide mwire andu aitu tutanginyitana guoko ithu enyewe ri tutwarane ri gutiri andu angi mariuka na ngwiciria no kugie na heho muno no riu hingura turatwarana hamwe ri tuthia tugiteithanagia na nyita na tugakinyania ikinya riu ringi na nigetha tukaiga atiriri muturiri uyu ni andu aigana wanyitire guoko undu ucio niguo wa bata muno no nyita ni twakunyitire twi Cycad na yo gitunyitirira handu na riria wona doka Cycad na nigetha twota gutirikuthukania na gutirithania wega piu tutigirire ati ni twatirithania na we na we gwatira ndakunengera indo ciaku na ni ndegwatira plot yakwa ri hihi ri tiga plot ici cia Mombasa watwira ciraruta deposit ya 200,000 ri project ni ici ingire turaruta deposit ya mbeca cigana ni 100,000 100,000 no take possession ya mugunda na mundu okione migurire twinayo na ni migunda genuine ona wenda guthie gwika search kuria Thika wenda guthie gwika search kuria Kajiado wenda guthie gwika search kuria mwena wa Nairobi wenda guthie gwika search mwena wa Kilifi ni migunda miega okay na riu wona doka ndari ha deposit ino ya ciringi 100,000 bana kana jari balance ri ngumiriha kwa ihinda rigana atia turaheana mwaka mugima ndigwicira kwina andu aingi mareka uguo no gwa Cycad turaheana mwaka mugima andu aingi maraheana mieri 3 90 days kuringana na Rules Society of Kenya na angi makaheana aria marageria muno mieri 6 no gwa Cycad mwaka mugima urihe mugunda waku no ni gukorwo jeri to taru o mweri ndiri hagaki kana gukuringana na mionere yako niwe mionere yaku no gutwira uri onaga cigana ona tutingihota gugukomandira tondu tutiuri uria wonaga mbia ciaku na tutiuri haria wonaga ciringi yaku no we gutwira ri na tutiuri mionaga ri we no gutwira ni ndirutaga gicunji kigana ona mweri na nguruta ihinda rigana ona no anyita no kuri ungi atiri ona niko kirugire hana mieri 3 tondu hinya nduiganaine ona he ungi ungire ha cash hera moka makari cash na no wega Ngai arokurathima no riu ri no mwaka tu consider andu othe anyita ni ta muciari he mwana mugi he mwana utwikaga namba emwe he ungi ukoragwo hau gatagati na he ungi ukoragwo ina namba igiri kuma na thutha no ciothe no ciana cia ciothe ni ciaku ni ciana ciaku wi muciari riu uyu wina mbia cia kashire no witu uyu utari na mbia nyingi no witu uyu urenda wa installment no witu andu aya no waitu othe no anyita riu no mwaka tutithanie othe no anyita na tutingituika Cycad tigani andu aya masa kogu andu aya ni abata muno na ndikyo ithuĩ tugaga atiriri client is the king ati witu client ni we muthamaki anyita na heka ndikyo kiratumoke akuone nginya ndikyo ngianyo tondu ni muthamaki tugiukira rucini tukiraga ni undu wa client tugi uratuona TV kogu wewe mundu wa bata muno na ndukemene na ndukenyururie wewe wa bata na ndukenyarare tondu we na mihumu ino na we na hinya wa mwiriri reke tucerere uke twanjiririe rugendo ruru ithuĩ twikuo ni undu waku tukiraga rucini ni undu waku na Ngai arokurathima good thank you wana hana tari gutirihaga no wega ndio ngiagituririkania atiriri Cycad Group East Africa Limited mukoragwo ku na tukoragwo mwena wa Ruiru niyo head office tuna branch nyingi no tha ici ri program ino twinayo ri ni ya town yetagwo Ruiru town BD House gorofa ya kana right wing ni ugutokora Cycad Group East Africa Limited na kurio kuo kwina sako itago City Homes no iguguteithia we na we wina nyumba hena mundu ungi wina nyumba ara agiti andu agukomborithia akumu manager tuna kambuni ingi itago City Rent Management Limited ino ni gukumanagera maundu maku mega muno ma nyumba ukonaga mbia ciaku ciothe ciika mumu tondu gutiri hingo ngia kanyumba na mwanjiririe gukorwo mwina ngucanio hana haria maundu mau tigira kambuni yo itagwo City Rent ni kuruta mawira mau mo na kiugo gyaku kia mwisho gukoretwo watwira turathimo no utanakinya gutwira turathimo gutwirite tutikenyarare cokerera mwiroreri ciugo cio ndakwira atiriri mundu wa Ngai ndinyihitie muno ni ndinyihitie muno mbere ya uri uratuona TV ni ndukenyarare ndukeire wina mihumu ino Ngai akuhete na Ngai ni mwega thiini wa muturire waku na ni egugukinyiria ikinya riu ni ukota kugura mugunda wanyita
ni ukuhota kugura mugunda ndukeire ukagwa saikari ni ukuhota kugura mugunda tugugutwarithia kahora ukawiyarie na ndugetigire ringi na nyita na andu nimetigagira muno ndugetigire ringi tiga kuigwa guoya no uhote tondu Ngai mbere yaku na Ngai uri uhoyaga ri mema ni eguguteithia na ithui saikari tugukunyitira haria tungihota reke tuthie rugendo ruru hamwe na you are the king in saikari. Thank you very much. Ndacokia ngatho muno bana Karanja ni tondu ukorwo wirite mwiro na njira nene muno ndugetigire ndukeire ndukenyerere ndukemene ni tondu we wi muthamaki wona wakinya gwa Saikari Group East Africa Limited hoya mugaga ati Saikari Group East Africa Limited tugaga tradition of honesty. It's a tradition of honesty. Ngatho cia mwanya we mwirori wa QTV ni tondu ukorwo cagurite ceceni ino ituike ni ceceni yaku ya gugutara gukinyukithia ugatigirirwa ati we ni wagia na umenyo uria wagirire wori ungihota kwigwatira ngundo yaku nie ndino ndo igikiuga no njokeirie bwana Karanja ngatho muno ondu mwe na Saikari Group East Africa Limited ni gwitikira guka na gutuhe mataro nae mwiroreri asanti sana we wa fata we salute you ni tondu wa gwitikira guka wikara hauthi no gatwirorera tutigirire ati we ni twakuhe mataro mau twakuhe muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya Ngai akorathime na urime gukumia ni njitagwo Rafael wa Kristo aka kama wahana tafarira yuma thuguri ya nyumba na migunda ni twirigane naguo tugi wa Ngai ukuigane. Amen.